Ndio kuotra mwageithio muno ni Nips College na arutwo akuo twamukira ngeithi muthe nguthiite Aruiru na mafansi makwa na moni mamugeithia bakunjiraga ngeithio mwomwe no ndingihota uguo ri mwamukire ngeithi ki wholesale meamukira kuria Facebook na kuria TikTok. Yes, asante sana na karibu sana. Umuthi thane cia teng'era tuguteng'erania na mahinda uguo maikarite. Yes, renda tuthie mwe kwa mwe nginya ciuria-ini twambiririe na giki kia mwanake muthenya wa muthi. Arauga Aunt Trufena, I have an issue. Arauga he muiretu makoretwo ndugu ya wendo na mwaka ucio urathirire ri muiretu akihape ni kugia nda ya mwanake uyu no maikaranga ri muiretu akimwira she is not ready for the pregnancy na muiretu agiuka na suggestion marute ndeo. Mwanake ni ambite kurega no thutha wa muiretu ku insist mwanake agigitikira na akiuga ni magethire kuria mangirutira wira ucio na gukioneka no maikaranga ri muiretu nake akiamba agituika hesitant kidogo na agikirira mwanake thiku ciganona no agicoka akimuhurira thimu akimwira ati atumire mware wa nyina ciringi 5,000 nigetha mishoni ino yawe ikirike. Mwanake insist amutware ri muiretu akimwira we tiga kumaka twina sister yakwa ndi sawa we mutumire ciringi 5,000. Thutha wa guikaranga akimenya na tiguo mekire ni gukohorwo akohorirwo mbeca riu akakiuga riu kaundu kau ni kamurakaririe tondu ambire kuoya mbeca ciare ciake cia renti agituma riria acokire kumenya na muiretu akimenya riu mwanake ni amenya uria gwathire na mbere ri mwanake akiuga riu kinjokeri tondu agikirio kiria wanjetagiria mbeca ri ni kinjokerie mbeca tondu ndakuoire mbia cia renti muiretu nake akamwira sahau muiretu akiuga mbeca ndagicokia no riu akaugwa riu kuma hu ni makoretwo na to issues riu akaugwa riu Aunt Trufena ta ndeithio ria gwika na muiretu nampenda lakini hapa akona mchezo koguo ri haha maundu ni meri wa mbere ri ni mari marute ndeno no gatagati-ini gakari karugendo-ini gakari muiretu akigaruruka akiona ni wega age mwana riu koguo mwanake niwe utacenjirie no muiretu ni acenjirie riu koguo ri mwanake muiretu ri akidecide aigenda na akigia mwana no mwanake riu ni arenda gutuika ithe wa mwana nake kiratuma muiretu arege ri ni riri ni mwanake muiretu hari atigeire kwenda maundu maya makuruta ndari mwanake no insistire na hi haha airirwo atumirwo 5,000 nigetha marute mwana ri no ko yari test na akeri akigwa mutego-ini riu koguo ri agitikira agituma mbeca cia kuruta mwana riu muiretu hino ko ni ararigwa atiriri gukuonia mwana atia kana gutuika waithe wa mwana atia mwana wendaga aume riu haha harenda maundu meri either mwanake uri ahe muiretu time kana okorwo ti uguo ri ere muiretu atiriri yes ni ndahitirie tondu ndendaga turute mwana uyu no riu ri tondu mwana no ageire ri no nyende gutuika baba wa mwana no riu ri amuthie kahora tondu ndo ti decision muiretu agitua na ihenya tondu no hinya muno mundu guka kunengera mwana endaga ume no nuona onokorwo no marikanire koguo mwanake uyu agekire uguo haria muiretu atigire thabari ya kwenda kuruta mwana uyu ri noho mwanake agiatigire nake mwanake athire na mbere na kuinsist nginya akigia nginya kiria agituma nginya mbeca na hau niho agirire mutego koguo amuhe chance nake kaingira thiini wa relationship igi kuge da iria ciragwo ni accidental gutire mwana wagereirwo ni kurutwo mwana conceive nda ya nyina ucio ni muoyo agereirwo ni gukuo na aciarwo na ature tondu ena kihoto gia gutura. Haya hari na mwanake ungi arauga atiriri anti kuna msichana ananitaka ako na watoto wawili mzee wake alipass 2 months ago I'm asking is it okay if I go ahead ama niachane tu na yeye mimi ati muthuri yaku ireki mieri igana 2 months ago
mutumia ri agikurwo ni muthuri mieri 2 nake mwanake uyu no igwa ni mwanake tondu rakiuga mutumia ni mukuru ena ciana 2 no amwita musichana no ena ciana 2 reke tukiuge ari o mutumia wene tondu ni gukurwo akiurwo ni muthuri abataire kumenya atiriri mutumia uyu mukwira ni muthuri ri ndahonete koguo ri stage ni ya grieving mieri 2 ni kahinda kanini stage ni ya gucakaya na Gikuyu na stage yo ya gucakaya ri no akorwo atiriri arenda kiande gia kuririra hi haria agucoka ahone ri eigwe ri nemenye ri ndaguthura mwanake uriku mwanake uyu koguo mwanake amenye araikara hari mutumia utakiande gia kuririra no ndaraikara ta mwendwa ona ngiko hihi mutumia uyu aramutua ta mwendwa wake ri mundu kwireirwo ri mieri 2 ri ni hinya muno gukorwo ni ahonete nena ciana koguo ri ndiramenya matigaine miaka iriku tondu ndanagitwira mwanake auga is 27 no ndanagitwira age ya muiretu riu koguo ri uri ngimwira ni riri ambe ahe muiretu uyu time kana mutumia uyu time amon na agirwo no kumuhe time at least ya mieri 6 nigetha amoni gikuo kia muthuriwe na ambiririe kwimenya na menya direction ya muturire ona uguo no gwa kwira muiretu uyu amwire atiriri nini ngwendete no reke nyambe nguhe ki time tondu wendo wa ma ni wetagirira na wendo wa ma nduri haraka ningi kuma ona muiretu relationship ni wa kuingira ri ni rebound tondu ndamunite gutigwo ni muthuriwe ndamunite gukwirwo ni muthuriwe koguo ruo ruru ni rwaraingira na ruo relationship ino enge na relationship yo no yage gu succeed tondu ningi ruo ruru ri baggage yo ni ameigiria koguo aguka gutesa mwanake uyu ni undu wa ruo ruriku koguo maheane at least 6 months cia thirari niro makadecide kana makudate kana matikudate geke nakio ni kia muiretu ni kiraihu no ni gugeria gugisamarize muiretu arauga atiriri ni madetete na boyfriends for a couple of months no ru ni makoretwo na jikaikanio tondu muiretu ni aradmit akauga we ni akundaga ni anyua njohi riu nake mwanake nake is very uncomfortable na muiretu gukorwo ni aranyua na mwanake riu ginya nekereire muiretu o condition ati no ginya ambe atige njohi na akamwira no ginya atigane na muratawe tondu arauga best friend yake niwe manyua nake riu mwanake arauga atiriri best friend ino yaku niwe kuonagia kuria njohi ikoragwo kuria macerehe mai uguo no ginya mutigane nake muiretu akauga on the other hand ndari ready gutiga tondu na mwanake nake ni anyuaga ni makundaga riu ri muiretu ngwenda kumwira atiriri ona ta gutiga macerehe maya ni undu wa relationship ri atiga na macerehe maya ni undu wake we mwene tondu na muturire yo araikara wa guthie macerehe party after party na ni muiretu munini ri ni akaremo ni gutiga tondu ni akuingira gathabari gakoge karitu muno getagwa addiction ati ndarihotaga ona muthenya ono mwe kuhituka atanyuite ndarihotaga gukoma atanyuite riu undu ringi mwira ni atiriri wa mbere ri ona ndagutiga njohi muno na macerehe macio tondu na macerehe mao na waigwa magitwika ni njohi ni mathiaga uguo magetia top player na top player koragwo ibangi mathiaga magathi guchoma riu koguo ri ni muturire dangerous muno muiritu araturana no muiritu munini koguo atuitwa wa mbere ria gutiga njohi ino na ningi angiko mwanake we na bata nake ri tondu ni aroneka na bata nake ri relationship ni endaga gukiraniririo na kuguithia maundu maria maraguithia relationship kuyaura na riu angiko mwanake tu arenda atige njohi ri na arenda atige murata uyu ri macio ni maundu meri muiritu angihota gutiga na atige kuinsist ati mwanake ni anyuaga ati onake ni kiaranyua mwanake ena maisha make na athi ugwa guthi ugwa atweka kamuberethi ari nyuaga na ndari nyotokaga riu koguo ri eherere njohi neherere nginya ngurubu ino ya ratoru nigetha hote ku maintain relationship ino na ndagatige muno ni undu wa mwanake atige muno ni undu wake we mwene tondu ni muiretu munini na kwambiriria kuma kirabu gathi kiria kingi utuku mugima macio ni maisha makura nanga na mugikuwa ugire atiriri unini uria gukuru maundu maria mundu areke munini ri tondu tukerageria mbeu njithi ri nimo makamo affect akatia akura koguo ri ni acenjie
ogwererwo ni boyfriend yake Njohi na company no Julia mwiritu na muno muno na ti undu wa mwanake ni undu wake we mwene no riu anti nani njuri atiriri ndirakiregona no wake decide ni agutigana na Njohi no riu mwe relationship na mundu ri ningi ni agibati gukudictatera ati muratang'ani otigana nake na hi mukimenya na no muoyaine no uyu arenda mutigane ndira kunyita riu ri mwanake uyu ri mwanake ndamurora na ritho kuringana na kiuria gikiri ni mwanake serious aramwira atigane nake specifically mwiritu uyu tondu niwe mathiaga sherehe nake mwiritu ndanatwira kuri anake angi eritwo matigane nake eritwo specifically ng'ania tondu ucio niwe thiaga nake kirafu mukauma giki mugathie iki kingi mugathie masherehe ugu ungitigana na murata ucio ri no tigane na Njohi no ri relationship itu no hota gwika atia kurugama ko muyitu atwira atiriri anyonaga na mundu akanjira tigane nake ri hindi yo ni ri red flag no root red flag uyu ni mwanake wina bata na relationship na yitu ingi maracaria mwanake to uyu uguo ena Mr. Right no koro muno ri no koro cio niwe Mr. Right na kendaga tuike Miss Wrong akoro Mr. Right yeho no ruri enda gwituika Miss Wrong ri mwanake agucaria mwiritu ungi utarakunda haya nituthie kike hau ndake ni muiretu arauga hello auntie arauga I feel lost in uncertainty esteem pain regrets and in short I'm down akauga ni akoretwo in a relationship with a married man akauga lately he has changed ni acenjetie biu na akauga acenjeirie riri haria muiretu amwireire ati riu officiate maundu akimutua officially mutumia wake wakeri akauga hau niho muthuri uyu acenjeirie akianjia attitude na akianjia kumuonagia less concerned riu akauga I feel so insecure uncertain about the future na siku hizi hataki kuongea mingi ameniambia nimpatie time riu ri uyu no muthuri wene na hindi we ngitukiaria ni tugire atiriri athuri mekirwo ruoro tugo mekirwo ruoro ri na twathi guku nenda-ini ni maregire makiuga matikwenda gwikirwo ruoro na hanini makwenda guikara uguo no ndirakimona kuria nenda-ini haruoro ni haritu kidogo na riu ri ni ndabangite no mekirwo ruoro twambiririe na county ya Nairobi aya nao mekirwo ruoro county ya Nairobi mathi macambacite uhoro riu warituhira hau nigetha to fix the country nigetha bakimenyeke riu ri muthuri uyu ona waigua ngiuga muthuri wene no ta ngari ya borithi no nginya coke station ri this is a practical example ni ta ngari ya borithi no nginya coke station ona yathi operation ira kuja no ri coka station ona yathi ku na riu ri nona muthuri uyu acokete station tha ici na nikio riu atiga mwiritu parking mwiritu ndaramenya kana ni akuhikio kana ndakuhikio na mwira ni to officiate kana ni tutwike serious na relationship uhikie ri muthuri uyu ndarenda tondu ngari station ri ni akinya kwayo riu koguo ri mwiritu niki atigitwo matawa-ini mwiritu uria abataire gwika abataire kumenya atiriri ihinda riake na muthuri uyu ri wene ri no rikorwo ni ithiru no rikorwo atiriri muthuri ni acokete station yake na we ndari na ihinda na muthuri uriku muthuri uyu koguo ri anjie kwibanga no riu ningienda kumwira atiriri kuri arathie kuhita acoka thoko ri ndakarorererie muhitire wake hari athuri ene arorererie hari mwanake ukumuhikia na mwanake utakamwiraga atiriri utakamutiga matawa-ini na akiacoke station abiacoke na gutiri na mwanake ndacokaga station muthuri wene no cokaga station ona ririo ona ngari ya borithi tengerete na ni thiete operation iricoka ku na yacoka ku ndiumaga ikauma hindi ria ngi ningi rathie ki operation na riu tutimenyaga kana okorera ari Nyiriri kana ningi ni gucoka Nyiriri koguo muthuri uno ume station yenu ari na agagucokerera mwiritu uriku uyu ingimwira atiriri ohe muturire wake na arorererie direction ingi tondu relationship ino ni hana teri thiru na nikio muthuri nake ri ambiriria kwegega na no wage kumucokerera ona time ino ramwira muheri no amucokerere kana age gwika atia kumucokerera kana age kumucokerera koguo tuga ni ngari Njoku station reke twambe tuingirie kidogo ni tugucokereria na Aunty Trufena guko ni gwa kameme kayo ka muingi thaa 11 ina ndagika 44
Excuse me, tahego tungu kudia deto. Friday, mweri mirongo eri na ithatu wa kanana, Petans Technical College, turagwitira the 4th graduation ceremony, Dewberry Stadium, tukehuba ahotani thobe a mass communication, cosmetology, hospitality, engineering, plumbing, electrical installation, fashion and design. Oka wekere oira wa uhotani wa mwana waku. Mugeni wagiteone PS Ministry of Education, TVET Department, Dr. Esther Moria. Tukoragwo Kiambu, Petans Plaza, Limuru, Ruiru, Githurai 45, Thika, Naikuru na Kayole. Vimone 0707 490 390. Graduation theme ne unlocking skills in technical education for self-reliance. Kaching kachang na kok. Ere uno hota kugena mweke waku hota na mamilioni mabesha na kok. Ohoro makiria ikara mitabu ya kameme kayuka. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga na umana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Fiti kwa maisha bora. Neza 11 na dagika 46 Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality ne jorua hane ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ne mahituketio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Banema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu akwamba kũrĩa mũrio ũguo Banema. Yes, wa kũrĩa ndĩ ya ng'ombe nakuo kwa mbote ndĩ ya ikũmi na ĩmwe na ndagĩka 47 tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis na section ngoni watho ita tũrĩ ohana anti Turufena no tũragĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria tũtanaikĩria kana tũgĩcokereria anti Turufena rĩ wamba mũkĩre ngeithi kuma kũndũ gwĩtagwo Narok ndageithĩka mũno timu ratũthikĩrĩria me handũ mũkawa-inĩ Narok matongoretio nĩ Jose ndageithĩka andũ a Narok ndĩ macerera rimwe rĩu tũgĩcokereria ciũria-inĩ rĩ haha hena kĩũria kĩa mũrutwo wa university nĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ he mwanake mathomaga nake na macemanirie mwaka wa mbere maingĩra university they fell in love mathiĩ mwaka wa kerĩ rĩ kukashikana gũkĩnyitana makĩamba makĩmenana na rĩu mwanake mũirĩtu nĩ enda macokano na mwanake no akauga mwanake ũyũ rĩ nĩ aramuonia kĩndũ gĩtarũ nĩ aramuonia matharau na arauga mwanake ũyũ nĩwe warĩ wa mbere to break her virginity so narauga bado nĩ araigua attached kũrĩ we no mwanake hana hizo ayuko huko hata anaongea mbaya rĩu akauga atĩrĩrĩ anti nisaidie am I stressing myself over nothing tũngĩcokera na thutha rĩ no tugire tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ kĩrĩa kĩratũma mũno aigue attached mũno rĩ nĩ tondũ ũyũ nĩguo warĩ wendo wake wa mbere na wendo wa mbere ndũriganagĩra
mundu wa mbere kuonana kimwiriri ndeheraga maica-ini ma mundu ona angicoka ahike na ikare miaka mingi muno ni njaragia na couples na ni ukuona mutumia wa miaka kuma 50 kindu kana 60 no ni araririkana mwendwa wake wa mbere mari okuria mari okuria cukuru tondu wendo wa mbere ri nduriganagira na ru tondu mwiritu uyu ehahari na wendo wa mbere ni uri maturo ni uri ruo ruingi muno tondu yo ni character development ya mbere umenye ndari aringwengi ino ni ya mbere na guo wendo wa mari nduri kwiringiriria ungikona nduramenya hari urugamite muturire-ini wa mundu ri ati mutirugamite handu hamwe ri undu uria mwega ri ni guthie na kweherera na mundu wokwendete ri ndakoragwo na nganja nawe na feeling ino mwiritu araigua tari mathara atiri iyo ni red flag na ramwira atiri wendo uyu ri nduri kundu uragutwara undu ringi enda kwira mwiritu ekeri ni ehonie we mwene accept atiriri ati uyu urari wendo wakwa wa mbere no ndaranyenda no riu ri ndanamena tondu ndirari muru aramenire tondu ni atua itua ria kundiga koguo nani reke ndigeke nikubali kuachika ni achike defange na deende na deiyukie nyumire thoko niguona ki mundu ungi no ndagetikire gwitindikiriria tondu etindikiriria no gwa kuigwa ruo saini ya mbere ya gutigwo ri ikoragwo ri ya gukirirwo ungi-insist ati tondu gukira kuru ningi utwike we niwe urihuraga thimu na kiri iwe ngikoragwo iri ya kwaga kuoya thimu iyo urahura riu na iwe ngikoragwo iri ya kwaga gucokia message iwe ngi niyo nditu muno tondu ikoraga ni wa blokiru na riu handu ha mwanake mwiritu akinye hau ri ni eherie na niyo itagwo na githungu self respect tondu wendo wa mari ndubataire gukuigana wasiwasi mfataire ukona vibes ingi afataire gukorwo ari very available hari mwiritu uyu no tondu hatiri uguo ri ni eherie no aririkane we ti muru no mwiritu wa bata na ni amazing girl ni akuona ungi utakumutiga matawa-ini hari ona mwiritu ungi haha arauga atiriri it's 2 years since tuachane na mundu uria mari ndugu na akauga matigana ri the guy married after 5 months ni ahikanirie after their breakup no mwiritu akauga I still love this man but currently I'm in a relationship lakini huyu jamaa simpendi hata kidogo uria mena akenda mwendete ngoro yake ri kuri uria no no uria matiganire nake hikania nake uria endete ri endete ongi wata muini wa rwimbo ngoro ri uri muru riu ri mwiritu uyu ri afataire kumenya atiriri ex wake ri ni amuvire on na akihikania na riu angitua kumwenda ri agukorwo akienda muthuri wene family na no ho tokorwo tuga atiriri muthuri wene ri ni ngari rahituka ngari ya borithi no wele coka ceceni na ngoni akiuga tutikamekire ruo ona njogua aci tutikwenda kumakuo akiuga ate kwena revolving fund tikara anonymous ure nandi wendi wakwa waririri we fix the society atimekirwo ruo roguo no ni mari menyekaga ruo iritu ri ona ni makuona anake no ru no na thuria nao mahanirio anake no koguo ri mwiritu ri agukorwo akienda muthuri wene tondu ni ahikanitie undu wa kere ni atiriri mwiritu no wendete muthuri uyu no muthuri uyu ndamwendete koguo ri ona ngegeria kumwenda ri wendo nduringanagiririo ni ruwa gwika atia akuigua no hakorwo hari riri kira kiratuma mwiritu uyu age kwenda mwanake uyu ri ni ati aingirire thiini wa rebound relationship kwa hoteka akorwo ndahonete akigwa mwanake uyu ni ahikania na akihuriria wake nigetha hihi ahone akiaga kuhitukira ruo ruria ruhitukagirwa mundu thutha wa break up aga kuhitukira ruo ruu ri agithii akiingiriria maica-ini mau makandeno mwiritu uyu ingenda kumwira ri ni undu wi ruo muno guikarania na mundu tendete na tondu mari relationship ri mwiritu ingi mu advice atiriri ambe eikarie na atigane na ex tondu ria ru ni ex wahikanirie na akigia na mucie
na ex ndokaga uria athire riu koguo ndangimucokerera uria ari na muiritu ukungihotekeka ri ambe atware relationship ino slow kana ambe amieherere ecarie emathe ende nigetha amenye kiria arabatara muturire-ini tondu muiritu uyu ri ndarabatara ex wake ni haria empty ngoro ya kwenda o uria atari riu koguo ri ambe eite kamucemanio eke self evaluation amenye no ende muno makiria na eyukie muno makiria finally ni akurealize ono uri arenda tiwe ono uyu nake menake thini wa relationship ri tiwe hari no ngi handu hangi na hihi ona angikoni uyu ri ni akuhota riu kumwenda tondu mundu wiyendete ni ahotaga kwenda no mundu utendete ndangihota kwenda tondu mundu aheanaga kiria nakio ndagika ino yatigara imwe na nuthu ri ndecia no tucokie giki kia muico tondu giki ti kiraihu u ni mwanake urauga atiriri erika kuhurira the girlfriend thimu akiaga kumunyita riria agire kuoya thimu tondu ni akioe gwake ri agitwara we mwene gwake akinya ahura murango ahingũrĩrwo ri muiritu akimurakarira muno akimoria ungiuka gwakwa atia utanjirite riu aroria atiriri kwani mtu anafaa kusema kienda kwa mtu wake unannounced athire uguo pa riria agire kumunyita na thimu ri agitwara na maguru riu nake muiritu ndakenire ni kaundu kau akimurakarira muno kimuria ungiuka gwakwa utanjirite niki riu ri mundu uri thiaga kwa mundu announce ri no muthuri uhikanitie agithie kwa muka tondu kou ri ndungikihura thimu uge atiriri ni ndiroka ndanyai no riu ri uyu ndahikanitie ndungikarira gite kia muthuri boyfriend muiritu uyu ri ari na right ya kumwira atiriri uguka gwakwa kahurira thimu mwanake uyu akiagire kunyitika na thimu reke ngwire ndamuhikitie na riu tondu ndamuhikitie ri guthie kwa muiritu uria ri ni ta guthie kwene tondu ndamuhikitie ko egwake nyumba ri ona mundu age kunyita mutumia wake na thimu ri ona ingire ku ithaire ku kana ire kuri ucio ni wake tondu riri nyumba ni yake na mutumia ni wake mwanake uyu haha hatiri kindu giake muiritu tu wake tondu ndamugurite na nyumba ti yake koguo guthie ari unannounced ena kihoto kia muiritu kumuria atiriri ukire niki utanjirite tondu riu ri angikorwo ni tugukimetikiria magithiage kwa iritu ao ri mahikania ri difference igokira ku mwanake angiuria niki giki kirahithwo utarenda kuhithukirwo no mwanake uyu kuringana na uria twira ri ona gutire mundu akorire no muiritu amuririe kiuria ugwiciria mwanake concerned ni reaction ile muiritu ari actire nayo nginya kumurakarira ati oka atamumenyithitie muiritu ena kihoto gia kuria uguo mwanake agithie kwa muiritu kumucerera ni amwirage nake muiritu agithie kwa mwanake kumucerera ni amwirage okorwo matikwenda kurania ni mahikanie mwanake kana hihi mukorwo ri mucererwo ri ni kugiririria aragiririria iraoni igiri itikana cemanie jembo how gathaia ri tutinerwo no I'm just saying hatire tutinerwo riu koguo ri mundu ni ahure thimu andu aya matihikanitie na riu ri okorwo ni akwenda ndakahurage thimu ri ndakimuhikie ndamugure mwanake agiturika ni muiritu na muiritu ari othoko mwanake concerned ni muiritu kurakara ati amwiri ungiuka ati utanjirite ujira waingira matatu akamwira akinya roisabu riu nake muiritu uyu ri ni muiritu ndirona ena mahitia no reke njuge andu aya matahikanitie youth ri ugithie kwa mwendo waku ri urathimu that is a sign of respect ugikora kwa hata tondu riri hena riri ni ona mahindi makieherio riu ri tondu hena kaundu kangi karathi atiriri andu maingira date-ini ri anake ni marenda kwigwatira airitu tari akao macio ni mahitia mamwe manene muno mundu atwikaga mutumia wa mundu eka maundu traditional kuringana na gikuyu na hihi gikanitha no riu eno ya guceranira muronanire thutha wa mweri umwe na ni urenda riu guthiaga uguo ni ndiraguranire ri aca kugura na gutiga muthuri wako
ugitua we niwe muthuri waku ugeithagia andu a plot ukiuma gura umoka hora nigetha wonwo ni una wonwo ni uyu umbakia nduri acha ta muthuri wa indukira nyake njwe yake eni na ni uru muno kugureke itu differentiate mutumia waku na girlfriend yaku eni icio ni undu wa bata muno reke tukahingira hau mahane mathirire na ni mwagithio ni pastor Mase wa kuma kuria JCC kuria Baraka na Nyuki na Sergeant Mwaura ario kuria Naikuru aramuthikiriria mena thigari ingi hau asante maikarite uguo no makirio wira-ini ti ati ni makiurire wira-ini mario hau ege muno anti trupena na ndakena ni fans yakwa tucemanie next Wednesday asante ani gutwara ngeithi Nibs matwarire ngeithi citu muno asante thank you